Family ino ya Daniel Manyeki yumite igoti-inĩ rĩrĩ rĩnene rĩa Kiambu marĩ andũ akenu thutha wa wendi wao wa kwaũra na kuohorithia ũmwe wa family yao kuma njera ya Kamĩtĩ gũkinyanĩra. Daniel Manyeki nĩagiragia mũgũnda ũyũ wendio. Nĩ cira ũkuĩte ihinda rĩraya mabamĩrĩ ĩno ĩgĩcaria kĩhoto kĩa Daniel Manyeki Gachoka ũrĩa wathitangĩtwo na gũtuĩrwo na mahĩtia ma kũhahama mwarĩ wake ũrĩa warĩ wa mĩaka 7 mwaka wa 2007 thutha wa arĩ ake erĩ gũthugundĩrwo wũira wa maheni nĩ andũ amwe a famĩlĩ yao nĩguo ithe ohwo mahote kwĩgaĩra indo. My sister arĩ mũnini, thaa ici nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ ũremenya, nĩararũgamire araiga baba wao rĩ nĩekwenda aheo kĩhoto gĩake. Thutha wa arĩ aya erĩ kũgimara makĩhũthĩra ũteithio wa wakiri Kĩroko Ndegwa ũrĩa ũtanamarĩhia gũcokia cira ũyũ riko, na thutha wa gũkorwo marĩ na kĩgirĩko ngoro-inĩ nĩ gũtũma ithe aherere njera nĩ ũndũ wa ũira wa maheni, magĩtĩkĩra gũcokia cira igoti-inĩ na kwaria ma nĩguo kuohorithia ithe. Na kairĩtu kau gwatuĩkĩte nĩ akanyitĩte nĩgokire akiuga icio ciarĩ njeto cia njigĩrĩra, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩte na mbere. Thutha wa nditimũrano igoti-inĩ, rĩu itua rĩrĩ nĩ rĩgarũrĩtwo na mũtongoria wa thitango gwathwo gũcokia cira wa Daniel Manyeki igoti-inĩ rĩa thĩ nĩguo athitangwo rĩngĩ. Nairobi Criminal Appeal Court of Appeal Criminal Appeal number 276 of 2011 are hereby quashed and set aside. Rĩu family ĩno ĩrenda gũcokanwo na ithe wao kuohanĩra na gũtũrania rĩngĩ arĩ na wĩyathi. Sasa mimi nimemsamehea juu babangu alimsamehea. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩohete Daniel Manyeki Gachoka kĩoho kĩa maica na arakoretwo atungatĩte kĩoho gĩake njera-inĩ ya Kamĩtĩ mĩaka 17. Agĩrĩirwo as at now agĩrĩirwo kũrekererio kuma Kamĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩnene rĩa Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.